Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
Twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai
Mwandĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
tũraitha ena ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilas TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ni urithitio ni Ngai witu na agakumenyerera we muru na mwari wa ithe witu ni ndeithitio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngakena ni kumenyererwo ni Mwathani na ngakena ni Ngai uyu kuhotithia matua mega na marumu makwanirira na kuga Jesu ni Mwathani makwanirira na kuga Jesu ni muthamaki. We uranirira Jesu ni Mwathani we mwena uriku muthenya wa umuthi. Ngai witu akurathime muno ona gwike wega na gutongorie maundu-ini mothe. Njitagwo Bishop John Githire na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia na guthura na kunyamura. Twithiini wotungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Ngai witu tukehokerwo kigongona giki nigetha tutungate Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga. Twithiini wa Theophilas TV murata wa Ngai na twi haha nigetha tugocithie uria watwitire na nigetha twambararithie ritwa riake ni tondu ni itheru na ni riri hinya turirikanie thino yothe na athamaki na andu aria mari igweta Jesu muru wa Ngai ni kugira aragira kanitha. Mwathani arogocwo.
kwĩ hĩndĩ kweragwo Jesu nĩ agoka, gũgĩkinyĩra Jesu nĩ aroka, rĩu nĩ kũgĩra aragĩra kanitha. Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega. Tũikarĩte twetereire mũrũ wa Ngai, tũikarĩte twetereire Jesu witũ, tondũ kanitha wĩ hakuhĩ kũgĩrwo. Na nĩ wega gũikara ngĩkũririkanagia. Tũrathoma maũndũ maya nĩgetha tũikaranie na Ngai, tũrathoma maũndũ maya nĩgetha tũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia, ona thutha wa gũikara thĩ ĩno na thutha wa kũima thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra mwena ũrĩa ũrĩ, ũmũthĩ nĩ ngũigua ngenda kũririkana harĩa ũrĩ na Ngai akũrathime. Na ndakena nĩ kuona dada yetu Spora Nguru nĩ atũteaga mũno, no Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩngĩmenyaga arĩ o thayũ. Nĩmenyaga wĩna thĩna roho wa Ngai nĩ aragia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O kĩnjĩraga mwena ũrĩa ũrĩ rĩ, ndũkĩreke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 na Ngai akũrathime. Rekei tũhoe. Nĩ twagwĩtigĩra mũno na twakwambararia mũno Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, we kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ona nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithagia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jehova na hiũ iria nduhu. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ arĩa kwao tũraingĩra ũtukũ-inĩ, mathaa-inĩ ma ũtukũ, mathaa-inĩ ma nduma. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũgatũrĩithia na ũgatũmenyerera na ũgatũtungata. Arĩa kwao arĩ gũkĩa kũrakĩa na arĩ mũthenya me guoko-inĩ gwaku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku na kiugo gĩaku nĩ Ngai ũtũmaga tũkĩarie. Kiugo gĩkĩ gĩaku nĩwe ũtũmaga tũkĩarie ona tũkĩhunjie thĩ yothe. Kiugo gĩkĩ nĩ Ngai, we wĩ kiugo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire muoyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũrũĩte mbara nyingĩ, ona no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ũgatũhotanĩra mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa kiugo gĩaku, nĩ wĩra waku Ngai tũraruta. Tũkĩaria kiugo gĩaku nĩ ũnene waku tũraraha, nĩ ũthamaki waku tũragathĩrĩria. Tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. He roho wa ũũgĩ na he roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, na ũhotithie kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Ũhotithie kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, nĩgetha tũigue, tũnyite na tũtaũkwo na tũmenye mahinda-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩa, ambanĩrĩria na ithuĩ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ambanĩrĩria na ithuĩ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtugi, wĩ mũigua tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũtorani ũrĩa tũtoranĩirie naguo, nĩ ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Nĩ wega nĩ gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. We wĩ Ngai, we wĩ mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ mũcukani, na harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. We wĩ Ngai, twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino. Jehova, reke roho waku mũtheru ũikare thĩinĩ witũ, nĩgetha ũkĩgĩra kanitha ũragĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Reke ĩikare ĩ mĩtheru kiugo-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ũtũhonoketie na thakame yaku, tũticoka kwagana rĩngĩ. We wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku.
nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ twĩhokeire. Tũhe wendo wa kũruta no tũhe wendo wa gũteithia rĩtwa rĩaku. Reke tũiguĩke thĩ ĩno yothe Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Arĩa mekũigua kiugo gĩaku reke magarũrũke. Nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa arĩa ũhonoketie na arĩa ũthurĩte na ũkamũra Jehova, na makaruta mawĩra nĩ ũmahonoketie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ti itherũ nĩ ũrahonokania. We wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia. We wĩ wiki nĩwe ũratharana gĩkuũ-inĩ na ũgwati-inĩ. Ũguo wĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Aria na ithuĩ tũrute nĩ tũkũrutĩka. Tũkanie nĩ tũgũkanĩka. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthare ũgwati-inĩ no tũthare gĩkuũ-inĩ. Na nĩ wega-inĩ no tũgi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Ndindĩtio wega na ngamenyererwo nĩ Ngai na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũnjĩtĩte na agathura na akanyamũra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩgetha tũgĩe na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire niĩ nawe, na nĩgetha tũtungate tũkona Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno tũtigũtũra no tũrĩmiuma, nyende kana ndiende, wende kana ndwende, thĩno no tũrĩmiuma. Either tũmiume nĩ gũkinyia mĩaka kana nĩ mwene kanitha kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Ngwenda twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. No mũthĩ ngwendaga twarĩrie kanitha. Tero ũcio mũriganĩtie kwarĩria kanitha. Ũmũthĩ tũkwarĩria kanitha. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene nawe nĩwe Ngai witũ, ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ na njiarĩirwo mehia-inĩ na nokuo ngũrĩire mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ ndigũkenagia nĩ tondũ nĩ nyunaga maathani maku 10, na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na kiugo gĩaku no kĩage thĩinĩ wakwa.
no nĩngenaga nĩ tondũ waku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ kũgurara kũrĩa ũragurarire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩkuo kũnjohorete. Nĩ thengio ũthambĩtie na ngathera na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, ũthambĩtie athuri aya na magathera na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ona arĩa othe tũrĩ hamwe, na ndamahitha wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na Facebook ona Instagram. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩtwĩrirĩirie ũrutani waku, nĩtwĩrirĩirie kiugo gĩaku, gũtaũkwo nĩkĩo. He ũgĩ na ũhĩ ũmenyo na ũhĩ ũtaũku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩrĩa ũngĩtũcukĩra tũthengerie nĩgetha tũgacĩre na tũkinyanĩrie ithimi cia gũkorwo tũrĩ kanitha wa mahinda maya, tondũ ũrenda kanitha mũtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhinge, atĩ kũraihu na gũkuhĩ nĩ ũndũ ũmwe, nawe nĩ ũrutĩte wĩra wa gũtũnyitithania. No ũgũthiĩ na mbere na kũhingũra mĩrango ya gũtũnyitithania nĩgetha twaranagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh
Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina mulengoro ino Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno ati ujehererie ruo na Ngai urathime ngoro ici citu. Haleluya. Mwatinda ati andu a Ngai umuthi rucini ni ndimwihithire na Ngai witu ari o gitei-ini na ni pole ni tondu andu aria mekunjetereire muno na makanimisi muno ni ndimwihithire na maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai. Iguru riri niritwaragiria maundu maingi na niriguuragia thiri nyingi, no Ngai witu ni mwihokeku. Ndinahota kuingira kiroko na gutiri undu wina thina
na nĩ njũĩ nĩ ũkĩrathimĩkire nĩ mahoya marĩa tũrarĩ namo mũthenya wa ira kĩroko, tondũ nĩmo macokerirwo. Tũtirenda kũmenyera mũno gũcokagĩra program, tũtikae gũkorwo tũkĩũraga the original one. Tũrenda gũkoragwo twĩkuo, na no tũrakĩbanga maũndũ macio mothe na nĩ megũkinyanĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ njũĩ harĩ ũrĩ nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ mwene hinya. No ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarĩrie kanitha, na ndiũĩ kana kanitha nĩ ũkũigua. Na Lilian nĩ ũrĩte mũno he thikũ cigana ũna ũtarĩ kuo, na ira ndĩrarĩ ngũhũrĩre thimũ Lilian menye ũrĩte kanitha ũguo nĩkĩ, tondũ gũkũ watĩra maita matatũ nĩ ũgwati wahota kũrũgamio nginya gĩathĩ, ũrũgamio nginya kĩ, na tũtirenda gũgĩkinya hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ wega ona gũkĩnjurĩra mũndũ hali. Mungu awabariki sana na awatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Korwo nĩ weri ũrerwo warĩrie kanitha rĩ, ũngĩarĩria kanitha atĩa? Mwathani arogocwo. Ũngĩarĩria kanitha atĩa? Kanitha ũyũ ndĩrenda twarĩrie ũmũthĩ rĩ, hihi nĩ ũrĩ na matũ ma kũigua? Kana tũkwarĩria kanitha ũigue tarĩ inegene rĩranegenwo? Bwana asifiwe sana. Hihi mũgambo ũrĩa tũkwarĩria kanitha rĩ, tondũ ira rĩ, githĩ tũtirakĩgwetire tũmahiga tũrĩa tũkĩrĩ ho? Nĩ ngwendaga twarĩrie kanitha ũmũthĩ, na ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, kanitha twawarĩria nĩ ũkũigua na nĩ ũgũthikĩrĩria. Twaria mũgambo, kanitha ũyũ wĩna matũ, Mwathani arogocwo. Tondũ maandĩko maroiga ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na tũrambire kũrũgama ithenya-inĩ rĩa makanitha ithuĩ tũtanoimagara. Na nĩ ndĩretĩkia wĩna matũ na wĩna rũrĩmĩ rwa kwarĩria kanitha, tondũ kiugo kĩarie nĩ kĩrekondagwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwarĩria kanitha, nĩ njũĩ kanitha ũyũ wĩna matũ. Kanitha ũyũ wa athuri na atumia wĩna matũ, na nĩ ũkũigua. Tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo, ndingĩigua ngĩkena. Nĩgetha tũcoke o haha thĩinĩ wa kanitha rĩ, ningĩ tũingĩre na fashion ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kanitha nĩwe, ndiũĩ no wĩ handũ hakuhĩ na gĩcicio. Nĩ kũrĩ andũ me ngari-inĩ makĩinũka, na nĩ ngwenda concentrate mũno, ndũgakĩhũthĩre side mirror mũno. Nĩ kũrĩ andũ me mũciĩ, Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ andũ maikarĩte ũguo wabici, hakwa hau wabici yaku he gĩcicio rĩ, ta wĩrore, wone ũrĩa wĩ mũthaka, wone ũrĩa wĩ wa bata, wone ũrĩa Ngai akwendete, umenye nĩ Ngai ũkwendete na agagũkinyanĩria ihinda rĩrĩ rĩa gũhingũra matũ maku ũigue ũrĩa Roho arera makanitha.
na we niwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rĩu ti Theophilus tũrarĩria, haha ti kũrũgama na ndini, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrenda kũrũgama nawe we, na niĩ ndũgame ndĩ Gĩthiro wa Nding'ũri. Matũ maya makwa maigue ũrĩa Roho arera makanitha. Maitho maya makwa mone, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwarie na rũigue. Mwathani arogocwo. Na tũtige movement. Twaingĩrĩra kwarĩria kanitha, tũtige movement. Bwana asifiwe sana. Ũkĩnderie. Na arĩa me gĩcicio ta gĩkĩ kĩa Reverend gĩthire kũpũrũ. Aca tigana na kĩu. Ta wĩrore gĩcicio-inĩ kĩu. Ndũĩ tũgũkorwo ndwĩyũĩ. Ndũĩ tũgũkorwo ndwĩmenyaga. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye wĩ mũndũ wa bata. Na Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe. Njikare menye ũmũthĩ ndĩ mũndũ wa bata, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ niĩ ena bata naniĩ. Nĩ niĩ ena bata naniĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe, nĩ ithuĩ ena bata na ithuĩ, na nĩkĩo tũrenda tũigue kuma kũrĩ we. Tondũ nĩ tũramenyire thĩna nĩ kĩ. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na marĩa tũciaragwo namo, na marĩa tũhũthagĩra tũkoiga niĩ ndihana ũguo. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, na nĩ maũndũ maritũ mũno maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ, ndihakagwo macũrũ. Niĩ rĩ, ndĩ mũndũ ũtathakagwo nake. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda twambe tweherie thĩinĩ wa kanitha nĩ ũniĩ. Mũndũ. Mũndũ wothe. Ona arĩa ahoreri mũno mataragia mũno, nĩ marĩ ũniĩ mũingĩ mũno, mũndũ mũingĩ mũno. Nĩ tũrabatara kũrangĩrĩria mũndũ ũyũ, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai arute wĩra arĩ we. Iyo nĩ step number 1 ya kweheria mũndũ. Na mũndũ waku nĩ rĩrĩ, nĩ wonje waku ũrĩa ũgiragia waranĩrie na Ngai, kana ũrĩa ũgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũniĩ nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa. Mũndũ o wothe nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai ahote kũhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai. Na nĩ kanitha ũrerwo, na kanitha ũyũ ũrarĩrio haha wambe ũnyite mũno, ti kanitha mũkuũ, nĩ kanitha wĩ muoyo. Na nĩ kanitha wakĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũguo nĩ kanitha mũgima. Na nĩ kanitha Ngai ena mwĩhoko naguo, mwĩhoko mũnene. Hau nĩguo kwacua ũguo, tondũ Ngai ena mwĩhoko nawe. Ngai ena mwĩhoko nani. Ũguo ndũkae gwĩka Ngai maũndũ ma ũru. Ndũkae gwĩka Ngai ũru. Igua tha cia mũtharaba, kũnyarirĩka kũrĩa Jesu Kristo aranyarirĩkire, wambe ũrekie mũndũ wothe, ũniĩ ũthenge. Tondũ we nĩwe ũĩ wĩgũthaga gĩthũri nĩkĩ. We nĩwe ũĩ wĩgũthaga gĩthũri nĩkĩ. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩguo ndĩrenda tũthengie thĩinĩ witũ, na Roho Mũtheru wa Ngai aũthengie thĩinĩ witũ. Nĩgetha na mũgambo ũrĩa Roho egũkorwo agĩkwĩra wĩta kanitha wa mahinda maya nĩ ũkũigua. Tondũ step number 1 nĩ ũnyihire na waga mwĩtĩo. Ngai ũyũ ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro,
Ngai uyu ndendaga mwitio. Bwana asifiwe sana. Na gutire mundu utari mwitio wake, gutire mundu utari nguthi ciake. Icio nicio iragiria umiranie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo kindu kia mbere, ikinya ria mbere ni kweheria mundu thiini witu. Uni uthenge thiini wakwa. Na ndikana ni turanyitanira andu a Ngai. Na kuri andu ndiroimire ha maranjira hi umuthi tutinanyita undu ni kwari tuhandirarigwo Ngai. Ndiramakire. Ndinaga andu atano hi ona ndaruthiririe ndironire tarere matathikagiriria maingiraga ndagika ya muico. Na ndirakimera ni sawa. Ni macoke YouTube-ini mathikiririe wega ni mekunyita. Weherie unie, weherie mundu thiini waku, na niyo step number 1. Nigetha matu maitu make mwiri magarurwo, mambie kuiguika kana mambie kuigua mugambo wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tuwe mundu twaritie uhoro wake muno witagwo Danieli, na tutikuingira mabuku-ini tondu tuthomete uhoro wa Danieli muno. Tajira atiriri, mundu wa gatatu kuma he muthamaki, mundu wehokerwo athuri 121 na atuika ni munene niwe gukuhiriria muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndenda gukuonia mundu athuri aya makibanga bara na mundu gwitwo Danieli. Na mundu uyu ni mundu wina power. Ahetwo ni muthamaki Dario na ahetwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. No riri niwe irima riu riaikitio Danieli ritiaikagio andu aria anene, riaikagio imaramari na andu aria magerete ngero na andu aria moraganite nigetha mario mathire nginya mahindi mao methwo mage. Ritienjetwo riria guikia andu aria thingu, rienjagwo riria guikia andu aria makararia muthamaki, andu aria matekuigua uria muthamaki aroiga. Mwathani arogocwo. Na aria magerete ngero. Ndikana ni twanyitanira hau. No mundu uyu amenya ni eguikio irima ria miruthi, akieheria mundu thiini wake. Mundu ugicucwo githira ubinafsi, niguo twirwo ni Stephen Muguti. Mundu uyu ugithengio ugithira. Mundu uyu wathengio wathira, matu ma mundu gwitwo Danieli mambiriirie kuigua mugambo wa Roho Mutheru. Maitho mambiriirie kuona maundu maria magirire kuma giti-ini gia uthamaki. Mwiri uyu wothe ukigaruruka, na mwiri uyu ungigaruruka ri ririkana nyamu ni mundu wina hinya iguru ria cio. Mundu ena hinya iguru ria nyamu, tigo guo twitigagira miruthi. You have power. Wina hinya gukira muruthi, wina hinya gukira ngari na njogu na indo ciothe. Uguo riria mundu gwitwo Danieli enyitirwo igikio irima ria miruthi, tondu mundu ni uthengire, wacokerio mwiri wacokerio Roho Mutheru wa Ngai uria wahetwo hinya wa gwathaga nyamu. Step number 1, aingira irima, miruthi yambiriirie kuona mundu wina power kumikira tondu ni Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndikana ni twanyita hau. Miruthi yaruthiriria yambiriirie kuona kindu kina hinya kumikira, na ona we ngiruthiriria wone kindu kina hinya gukira ni gugithengera ugithengagira. Ngai witu ni mwihokeku, tondu mundu uria wari thiini wa Danieli ni wathengete, tondu mundu ni ahetwo power kuma kiambiriria ya gwathaga nyamu.
kiria kigiragia twathe nyamu niki tondu roho mutheru wa Ngai ni wathengire thiini witu tugituika andu a kawaida tugituika ta nyamu cia githaka tugituika andu a bara tugituika andu a gukararia Ngai hinya wa Ngai ukiaga thiini witu tondu hinya wa Ngai uria ri thiini witu niguo utoragia mauru mothe githe tiguo kiugo kia Ngai kiugaga ndikane twanyita hau uguo ri o mundu uyu wathenga o binafsi uyu wathenga ni kuri na maundu maingi muno tugutorania na tukwihokerwo na hau niho ciama ikwambiriria moko-ini maitu mirimu ni gutwathikira ariu na arithe witu no ni twamba twathengia o mundu ni twamba twathengia o nie twamba twathengia o binafsi ndani yetu tumithengie ithire iyo niyo step number 1 ya kanitha mwathani arogocwo tarora mundu gwitwo Jeremia thiria anyitirwo agikio irima-ini ria mai mundu gwitwo Jeremia anyitwo na ikio irima-ini ria mai tondu kiugo kia Ngai kiuga irima riu niriathirite mai ni mutondo wa mukinyaga guku ngingo akirara kuo na ninyonaga kwari hindi ya heho kuringana na maandiko o mundu uria wari thiini wa Jeremia ni wathirite ni tondu wa kiugo kiria Ngai ekirite thiini wa Jeremia na kiria kiari thiini wa Jeremia uguo heho ndingiatoririe roho mutheru wa Ngai ndingiatoririe unabii uria waheanitwo ni Ngai na waheanirwo iguru thiini wa Jeremia na nikena aria mathire kumuruta kiroko makori haiya uguo na titoima ndoro-ini ona ni guthigina arathigina uyu ni guthigina arathigina mwathani arogocwo tondu o mundu ni ukoragwo uthirite ta njira atiriri o mundu uthiraga na njira iriku o mundu uthiraga na njira ya kurutwo ni uthiraga na njira ya kurutwo na mundu guthomithio na maya nimo morutani maria mundu athomithagio ni mundu kugerera roho-ini mutheru wa Ngai taingira hari mundu gwitwo Mu-Ethiopian eunuch Muhabashi twari horo wa Muhabashi roho mutheru wa Ngai ri waikorokeire munabii aemini mutumwa wa Ngai wetagwo Philip ukimuoya ukimutwara o ngari-ini ya mundu ucio kaka agikora mundu ucio agithoma gikunjo gi thiini wa ibuku ria Isaia no ndataukagwo no ndamenyaga no guthoma tu athomaga ethikire Philip akirugama hau ndirisha-ini agicũthĩrĩria akiona uyu arathoma gikunjo kiriku arathoma gikunjo kia Isaia atia ni ndirathoma rugano rwa riri ati akirire ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya mundu gwitwo Philip akigwa iyuririrwo na umenye no roho wa Ngai wa mudirectete gukorwo hau ni wa mudirectete akorwe hau akimuri uhoro ucio urathoma ri ni ukumenya wega akimuri ingikiumenya atia itarutitwo ni mundu o mundu uria wari thiini wa Muhabashi warutirwo ni roho mutheru uria wari thiini wa Filipo mwathani arogocwo ndikani turanyitanira na nikio mundu ucio ahingurire mundu gwitwo Philip ngari-ini yake akimera kiingira hau ndaririe akimutariria akimuthomithia
mwite ore wale thini wa mundu uyu wale muhabasi ugithira o mundu ugithira agitikira akiuga githe maito wa maya tondu roho mutheru wa Ngai ni wambiriria kuruta wira thini wake through kuigua matone mahinguka na matone mo mekuigua kiugo kia Ngai meherie o mundu uria wi thini waku mwathani arogocwo uguo niguo ndungata ici cianero ciikire matangari tondu ndi mundu nomo ndingiingira haria ndi mundu ndingirugama haria ndi njaga kwanja ndaririkana taito no o mundu ungithenga umenye ni Ngai wa kumbira na kumbirio guo ri uri njaga ni mwitio tukoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Ni o mundu wathengire thiini wa ndungata-ini ino niki ndirakihithanie na we niwe na ngoka gwaku ndirio njaga. Haya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ ũcio waku nĩ nginya ũthomithio nĩ mũndũ, nĩ nginya tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha kanitha wambĩrĩrie kwagĩra. Amen. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha, nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha na we nĩwe kanitha, na kĩrĩa gĩgũtũma ũiguane na Ngai nĩ kweheria ũniĩ, kweheria ũmũndũ. Kĩrĩa gĩgũtũma njiguane na Ngai nĩ kweheria ũmũndũ. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai tũtanoima hau ningĩ mũnjĩre hwainĩ ngĩthiĩ kũrĩa gakima na kĩo mũthĩ kiuma kĩũmũ nyonaga tarera hihi magĩcereirwo ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ate ugire mahiga nĩ matatũ. Handũ ndĩrarĩtie ũhoro wa mahiga matatũ. Ihiga rĩa kũgũtha ngoro, rĩa kũgũtha meciria, ũkarigwo atĩ Mwathani. Ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra ũhoro wa kwambĩrĩria kwarĩria kanitha, tondũ we nĩwe kanitha. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ rĩ na mwĩhoko mũnene nawe ũmũrutĩre wĩra. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko mũnene mũno mũno nawe. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko nawe we. Ũndũ ũcio nĩguo ũramakia mũno. Mwĩhoko ũngĩona ndũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Makanitha maya gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tareke kanitha ũyũ ũcukĩrwo o mũndũ ũniĩ. Bwana asifiwe sana. No menya ũkĩeheria ũwe, weherie ũwe, weherie mwĩtĩo, nginya ngwatanĩro yakwa nĩ mũciĩ no yũme. Nginya ngwatanĩro yaku na andũ arĩa mũtũramũhĩtanagia nao no ĩgĩe. Na nĩ wamenya he handũ he gũkinya Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kuohanĩra rĩ ũracimicwo nĩ kiugo gĩkĩ, ũhoro wa kũrekanĩra. Tondũ ndwĩhũthĩka nĩ Ngai, ndũkũhũthĩka nĩ Ngai waga kũrekanĩra. Tondũ kwaga kũrekanĩra rĩ ni part ya spirit ya pride. Niĩ thiĩ rĩu ndĩmainamĩrĩre. Haiya manyonete ũtukũ, manyonete ngĩhĩtũka. Kwanja ũngĩkona mũndũ nĩ akũnja gĩthithi na ikara ũguo, ũkamenya he kĩndũ kĩa mũgia. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwairwo sadaka kanitha-inĩ ĩmwe ndanakorwo ngĩtungata, gũkĩiywo sadaka, na kwarĩ harĩa ciaiyĩirwo nĩho ndarĩ.
gukioneka tunoti turia tuma tunene ri ni tuirwo na nikuonekete no itene noti ya magana matano ne anotisikaga muno matano ngiri meri nicio eto ciothe igatigara maciringi hindi maciringi nicio cia nimo mahothagwo muno tugitwo turiana aria twari hakuhi na kiondo kiu na ti kiondo hindi kwahothagirwo gitaruru ni radio ini ciago mutungatiri uria wanyamurire ri na ni ahurukie horo ri agito yale makire iguru riake akiurio ni uyu kamwana gaka ni uyu mwanake uyu akiugo uyu ni ndimui na no njage ona kumurutira wira no roho mutheru wa Ngai no amurutire wira mwanake uyu ti mwaganu uici ucio wa kuiya mbeca acienge mamuritwo mutungatiri wa wagetwo ni kiungano kwari ni uyu mwanake uyu na matiamenya marorio niki ni ndimui no uige kibeti giaku wega akiro ate taikara hari ucio ngiagitwo ni uyu mwanake uyu tondu niwe mwamurite ni ndimui no ndatahukikaga o mundu aheanire riboti ya uria oi mwana wake. Bwana asifiwe sana. O mundu aheanire riboti ya uria oi mwana wake na mutungatiri cikaragwo gukuririe no ya ruiro kundu gwetagwo mite mingi riu ni na ndigiriririkana ni na gutiari gwake na tuimaga nake Kiambu nginya na gukuruiro Githunguri na Baithikiri tugithie gwake agithie guthomithia. Bwana asifiwe sana. Na ni miaka ya tene ngianyu haho na matiari aciari akiruta wira uria oi wakwa acia taturi pastors ao magitwo nao magitwo makiingirio handu makirwo ya ibadi cianyue na muke na cio nigetha tumwire kuria mugagithoma Sunday magithi matiramenya ni atia guthire tumwana tukujite noti ni ndonire noti ni kujagwo ikaiganira haho go musifine na muici ne muici one muhonoku we arabatara gukuru gutire na ngiri hau he mundu ena ngiri hau ndimuonie kana matano we nayo pro no menye yoka kigongona ni ndicokagio igagikuja gagikio ni mathire magicekwo mbeca mite mingi kana ni miti kenda ndirikana goria hetagwo ona kweli ndathite na kugwetha family icio cia mutungatiri ucio anake ake na ciana ciake etagwo Ruben Waweru. Mahinda maria mathire gucekwo mbeca icio ni cionekire othe ataturi gutire mundu utaiyite. Bwana asifiwe sana. Niko getagwo Kabangwe kau ngodero ni sena joki niko getagwo Kabangwe ni marikitie tubeca we twacomorirwo nginya ni ndetwo ri tondu ndagitirwo tondu makiri ari karia kwari ngiuria tiriri niki kigiririe woye mbeca anake aya makioya ngimera ni na ndiikana ni cioyagwo ona ndiikana ni moire to ndinona na nini ndirikanaga twathomithagio ni bishop wariho the late ifuku ria Thaburi 15 litikoima mutu riu ni ndathikiriirie muno tondu ndendete muno guthikiriria uhoro wa Ngai
Undu ucio ni wa makirie ndaigua kanitha ni kuiyagwo na ndaigua ni muhunjio raia no riri mundu uria kunyitite guoko ri ni arutire wira akiuga sa uyu ndangihutio na cindano ya mundu ndagiya kindu kia mundu na matituraga sorry to say aingĩ ao nĩ makuire Mwathani arogocwo na aingĩ ao makuire premature death ona angĩ makuire matigĩte kanitha na angĩ makĩhana ta mahũgũya maũndũ ta macio no ũrutĩrwo ũira igũrũ rĩa kĩrĩa wĩtĩkĩtie igũrũ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie na nĩ mwega mũno no nĩahiũhaga kwaria kanitha ndũrenda gũcukĩrwo ũguo na rĩu hau nĩho tũrĩ gĩthĩrĩ nĩ mwega mũno no nĩ maire sadaka no anyita ũrĩ ũndũ ũracukĩrwo we nĩwe kanitha yambĩrĩirie tene kuya sadaka yambĩrĩirie tene Mwathani arogocwo mũtungatĩri ũcio akĩnjĩta na macirithagio nĩ baba wa Njeri ũyũ ũrona haha ngĩrwo ona cindano ũngĩgakorwo wĩna thĩna wa gũtuma cati gwaku mũciĩ wone cindano ya kanitha ĩgwĩte thĩ na ĩkaguma ndũkanamĩthengie kũu ndũkanakue ũinũkie Bwana asifiwe sana ndũkanamĩthengie hau kanitha nĩ ũrathira nĩ tondũ wa andũ kwaga kũrutwo nĩ tondũ wa andũ kwaga gũthomithio Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa andũ kwaga kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩ akirire ta kagondu mbere ya mũkamũri guoya ũhoro ũcio nĩ ũkũmenya ingĩkĩũmenya atĩ niĩ ndiranyita ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga sijaelewa hakuna kitu ninaelewa ngũmenya atĩ ũndũ ũyũ itathomithĩtio nĩ mũndũ kwaya gũkorwo wonje ũrĩa twĩnaguo ta makanitha nĩ kwaga twagĩte gũthomithio ariũ na ithe witũ kwaya gũkorwo mũthiro ũrĩa ũrekereirio nĩ tondũ tũtigĩaga na ihinda rĩa kwaranĩria niĩ nawe kwaya gũkorwo mĩtino ĩrĩa tuonaga ĩrekereirio nĩ tondũ tũturutĩtwo o mũndũ ndũtwaranaga na Ngai Mwathani arogocwo ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithi na kĩgongona ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithi na kĩgongona no kũiya kĩgongona kĩa Ngai nĩ matukũ maku thengagia na 95% thikũ ciaku cia gũcabaibu nĩ nyinyi mũno na tareke ngwĩre nĩ kũrĩ magongona na ũngĩruta ũiyĩte kĩgongona mage gwĩtĩkĩrĩka nyita hau na ũrũmie taririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi na nĩ mũthamaki akĩhenania ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga thutha ũcio Daudi agereire mbara nyingĩ mũno mbara nyingĩ nĩ tũrĩ thoma ũhoro wacio ngũtarĩre kuma haha Daudi ahenania nĩ mũhũtu na nĩ ehingĩte na nĩ hatĩte andũ anja nĩ atheru atĩ thikũ mũgwanja ngũtarĩre maũndũ ũndũ ũyũ nĩguo wamũkorire ũyũ na ũyũ matiagĩte maũndũ 12 marĩa mamũkorire maritũ Bwana asifiwe sana
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Kwaya gũkorwo mũndũ ũyũ wagire gũthengio thĩinĩ wakwa nĩguo araninithia ciana citũ. Kwaya gũkorwo mũndũ ũyũ wagire gũthenga thĩinĩ wakwa nĩguo araninithia bũrũri. Kwaya gũkorwo arĩa mehokeirwo mũthĩgi mbere na makĩhokerwo rutani mbere magĩtongorio nĩ Ngai ya nda nĩo mathatĩtie kanitha ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Mũndũ nĩ ũgũthenga thĩinĩ waku nĩgetha kanitha wa Ngai ũrũgame. Nĩ tokorwo nĩ ũraninithia kanitha wa Ngai, nĩ kũrũgama nginya kĩgongona-inĩ na mũndũ, nĩ kũrũgama nginya kĩgongona-inĩ na ũniĩ mũingĩ. Wĩna matũ ma kũigua, nĩ ũraigua ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũraigua rĩ, ta njĩra ĩĩ nĩ ndĩraigua na wandĩke amen nene, tũheo rwĩmbo. Kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho
aiyũirwo nĩ ũrama gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtika mathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩye mathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũrama gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũrama gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Step number 1 ya nĩgetha tũigue ũrĩa Roho arera makanitha, tondũ nĩ ithuĩ tũrarĩrio, nĩ tweherie ũmũndũ ubinafsi, tweherie ũniĩ, njeherie ũniĩ thĩinĩ wakwa. Na nĩ ũĩ ũmũndũ ndũtwaranaga na Roho Mũtheru. Ũguo nĩkĩo ũrerwo wambe weherie ũmũndũ nĩgetha ũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arera makanitha. Nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ wĩharĩirie gũkenia Ngai ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Eheria ũmũndũ thĩinĩ waku. Githĩ nduonaga nĩ kũrĩ atungatĩri twĩkuo tũtungataga na iũndũ cia thoni kĩgongona-inĩ, na iũndũ cia kũrumana kĩgongona-inĩ, nĩ ũmũndũ. Tareke ngũhe thiri ĩmwe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ndarĩ acinũranĩra kĩgongona-inĩ. Kũndũ kũingĩ agũthũkagĩra Herode nĩ magomano-inĩ ma njĩra kũrĩa mbwe ihĩtũkagĩra. Go and tell that fox, ndigũkũ ũmũthĩ ti kanitha-inĩ, nĩ magomano-inĩ ma njĩra, tondũ ndangĩthiĩ gũconorithia ithe mwene hekarũ. Gũkũ nĩkuo mbwe ihĩtũkagĩra ĩ, nĩkuo mũranjĩra ndikae kuonekana rĩngĩ tondũ Herode. Thiĩi mwĩre mbwe ĩyo na ũthome maandĩko wega. Bwana asifiwe sana. Hekarũ nĩ mũthĩgi anyitire, nĩ mũcarica anyitire, nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona, nĩ tondũ wa kũhiũkĩrwo nĩ mehia marĩa mekagwo thĩinĩ wa hekarũ, wendia na ũgũri, akĩrutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo, akĩharagania thoko cia Saitani. Na haha nyite nĩ roho mũũru watonyete andũ acio, makaingĩria roho wa mbeca thĩinĩ wao, tamaa ya mbeca, makona kũndũ kwĩna area njega ya exhibition, tondũ makanitha magĩakagwo manene. Na nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ meihũragia, twĩ thoko nĩgetha kanitha ũyũ na tũgĩake wa ngoroba ũrĩke. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩra sa ũguo tiguo kanitha ũtariĩ. Kanitha ti wa biacara, kanitha ti wa gwĩka maũndũ moru kuo.
Bwana asifiwe sana. Nyumba ya awa ona ndoigire yakwa ni ya ihoyo. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nitũratwarana. Ũmũndũ nĩguo ũnyariraga kanitha wa Ngai. Ũmũndũ nĩguo ũgũtigithũkanagia na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ũĩ to gũkorwo nĩ ũgĩthio magathiomi cia raika. We ũkorwo rĩngĩ nĩ ũgĩthomaga thiomi cia raika. No ndũngĩhokerwo nginya gũthioma thiomi cia andũ nĩ tondũ wa ũmũndũ, nĩ tondũ wa ũniĩ. Tondũ thĩinĩ waku no kwage wendani. Na nĩkĩo Paulo arĩirie andũ a Korinitho 13 wa mbere atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngoro itarĩ na wendani, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca, ta thani iria ihũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Wendo ũcio wagĩte thĩinĩ waku, kĩnyararo kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo mũndũ, kĩhũthio kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo kĩragiria ũthiome thiomi cia raika. Tareke nyambe gũthomithie kaũndũ kanini. Mũthenya wa Pentecost wakinya, atũmwo nĩ gũtũngana matũnganire Jerusalemu. Kĩu kĩarĩ gĩtũngano kĩa andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu mahoyaga marĩ andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu marĩ ma andũ. No tondũ nĩ andũ moimĩranĩtie ngoro, nĩ andũ meiguĩte, rĩera rĩkĩgarũrũka. Rĩera nĩrĩo rĩambaga gũtherio. Presence ya Ngai ĩkĩharũrũka. Rĩera rĩgĩtherio. Rĩera rĩatherio magĩthiĩ na mbere na gũthama na kũhoya. Roho Mũtheru wa Ngai agĩũka. Thiomi iria mambĩte gũthioma mbere ciarĩ cia igũrũ, iria mathiomaga ciarĩ cia matu-inĩ, tondũ nĩcio ciohorire. Tondũ thiomi cia Roho Mũtheru nĩ ihonokanagia, nĩ ihonanagia, no citũ nĩ kuoha ciohaga tondũ wa ũmũndũ. Bwana asifiwe sana. Thiomi citũ nĩ kuoha ciohaga, nĩ kũingata cingataga. Ciaya nĩ kũgucĩrĩria ciagucĩrĩirie, nginya na andũ mamarumire direct. Andũ mamarumire makĩiguaga, ĩno nĩ mĩrĩu, aya nĩ Walevi. Na tondũ mũndũ nĩ wathengio thĩinĩ wao makĩmera sa ariũ na arĩ ithe witũ, ona kũrĩa kwendagĩrio njohi ti kũhingũre, nĩ thaa 3. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marumire andũ marathioma, makĩruma andũ marathioma, no makĩnyiha nĩ tondũ nĩ maandĩko. Makĩmera ihe ariũ na arĩ ithe witũ, ti kũrĩa tũretwo ithuĩ nĩ njohi ya mũthondekano, tondũ na kũrĩa njohi ĩno yendagio rĩ ti kũhingũre, ona inyuĩ mũrĩa ira mũtithiaga kũnyua thaa ici. Na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo marĩ mambĩrĩirie ngwatanĩro ya andũ, nĩguo ndoiga. Ndĩarĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, yatuĩkire ya Roho Mũtheru thutha wa andũ kũgomana, gũtũngana, makĩambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa mathĩtwo nĩ Ngai marute. No ririkana kĩarĩ kĩrĩko gĩa the last supper, makĩ-break the bread. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgatũngana, no igua, nĩtũgatũngana Jerusalem. Ũguo ihinda rĩu rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ Ngai, matũnganĩte ta andũ, makĩambĩrĩria gũtungata Ngai ta andũ. No rĩera rĩgĩthera, presence ya Ngai ĩkĩrekererio,
roho wa Ngai akirekererio na hindi ĩyo marĩ ta andũ matiakuhagĩrĩria no rĩrĩa mambĩrĩirie gũthioma andũ makĩrũgama ndirica-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na makiambĩrĩria gũthikĩrĩria makiuga ĩhĩ aya rĩ ĩno nĩ mĩrĩu aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Mũrũithe witũ Paulo yũrĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai na kwĩnyihia kũnene tondũ mũndũ nĩ ũthirire tondũ nawe mũndũ angĩkwĩra wĩ mũrĩu rĩ na nĩguo hoete rĩ na tio marĩ a mbere githĩ ndũkũririkana na Hana nĩ erĩtwo kĩgongona-inĩ nĩ anyuĩte kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njohi ndĩtwaranaga na kĩgongona ona tungatĩrĩ arĩa manyuaga nĩ kũheo mahetwo ihinda rĩa kwĩrira mwene kũharagania nĩ ekũharagania na arute wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho mũtheru wa Ngai oka mũthenya wa Pentecost Bedogozito. O acio maragia ũru atĩ nĩ kũrĩo marĩtwo matiairire ngoro nĩo matiagĩire na thĩna nao makĩmera aca thikĩrĩriai nĩ roho mũtheru wa Ngai ti kũrĩo tũrĩtwo tondũ na kũrĩa kũrugagĩrwo njohi ĩno ti kũhingũre arĩ na ithe witũ. O mũndũ ũgĩthenga thĩinĩ wa Petro makĩhunjia na gũkĩhonoka andũ. Thiomi icio cia araika thiomi cia roho mũtheru nĩ ihonanagia nĩ ciohoranaga no citũ nĩ kũruma irumaga na ikaingata andũ kĩgongona-inĩ. Laini ya Jehova ndonio harĩa hena gĩtharia nĩ kiumeja gĩthiĩ kanitha wa mũingata thiĩ kũ. Citũ nĩ kũingata cingataga citũ nĩ tofauti nĩ citũ cia kwĩyũmbĩra. Ũcio nĩ mũndũ tugathiũrũka harĩa ũkerwo mũndũ ena mehia atĩ arutwo nja kanitha ũkarigwo arutwo agatwarwo kũ kũu atwarwo nĩ iherero. Githĩ gũkũ ti kwe gũturĩrwo. Aya na mararũgama ndirica-inĩ makeraga arutwo inyuĩ mũrĩ arĩu inyuĩ na matiramaingata maramera ĩhĩ thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai ti kũrĩo tũrĩtwo makĩona haiya ĩna ti itherũ ona tondũ tũrakiuga nĩ gũkĩrĩo rĩ akĩrĩ rũcinĩ akĩrĩ tene ona mama pima rĩ ũrĩa pimaga kegi harĩa takĩhingũrĩte akĩhingũraga kuma thaa ithano we ti njohi ĩno ti njohi ndarega ĩno ti njohi tũkwĩciragia nĩ kũrĩo mũrĩtwo maicokia ihoreru thĩinĩ wa Thimo 15 rĩa mũndũ gwĩtwo Petro o acio mamarumaga mameraga nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano no mahonokire na magĩtĩkia Ngai. Ithuĩ citũ thiomi nĩ kũrutũrũra irutũrũraga kanitha no tuĩrie wone niĩ ndiũĩ raini icio ciĩtagio cia Jehova nĩ raini cia ngũ kana nĩ cia mĩkwa kana nĩ cia kĩ cia kũingata andũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No roho mũtheru wa Ngai thiomi cia raika cia Ngai nĩ kũgucia igucagia andũ ũhonokio-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo ndiĩ kana nĩ twataũkwo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũndũ nĩyo thũ nene mũno ya roho mũtheru na nĩ tũkwarĩria mũndũ ũthenge thĩinĩ witũ nĩgetha ũrĩa roho arera makanitha tũigue tondũ tũtingĩigua twĩna mũndũ tũtingĩigua twĩna niĩ mũingĩ tũtingĩigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai tũtwarane hamwe tugire tũrarĩria kanitha ũmũthĩ tũkwarĩria kanitha. Bwana asifiwe sana.
na nĩ wega kũmenya ũmũndũ waku nĩ ũrĩkũ. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ ũniĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, ũrĩa ũgiragia ngĩe na ngwatanĩro njega na Ngai. Tondũ mwĩtĩo wakwa roho atangĩkĩiganĩra mwĩtĩo-inĩ, ariũ na ithe witũ, roho atangĩkĩiganĩra ũmũndũ-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũtirũagĩrĩrwo nginya kwĩ nyamũ cia gĩthaka. Na nĩkĩo kuona mũndũ wathenga thĩinĩ wa Danieli akĩrũĩrĩrwo tondũ ti mũndũ, na roho wa Ngai wathaga indo ciothe iria irĩ mũhuro wa riũa. Noguo nĩguo wendi wa Ngai ũtariĩ. Roho mũtheru wa Ngai ũgĩthiĩ gwathana irima-inĩ rĩa mĩrũthi wĩ thĩinĩ wa Danieli, tondũ mũndũ nĩ mũthengu, na mũndũ ũngĩthenga ũthengagĩrio roho wa guoya, ũgathengerio maroho mothe ma gwĩtigĩra kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩwaigua to kũhonoka rĩngĩ, waririkana mũndũ ũrĩa ũkũgiĩte, pride. Ta njĩra roho mũtheru wa Ngai ekũiganĩra hana mwĩtĩo ũcio, nginya andũ magĩcenjagia nginya mĩikarĩre nĩ mwĩtĩo. Ũguo na marario ta tũirĩtu twa Rũirũ na ti kidogo. Bwana asifiwe sana. Lazima twenyihie twathĩke. No nginya ngwĩciria andũ nĩ mahanyita. Step number 1, nĩgetha kanitha umĩranie ngoro na Ngai. Kiugo kĩroiga kana nĩ maandĩko, ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha, na tũroigire ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha. No naguo roho ũyũ mũtheru wa Ngai ndangĩiganĩra thĩinĩ witũ, reke ahũthĩre kiugo gĩkĩ tũrĩ andũ, na ndũkorie kaĩ tũgũgĩtuĩka nyamũ. Tũrĩ andũ, na tũraheo example njega mũno. Tondũ nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa Ngai werirwo arute nguo ahunjie na matangari. Korwo arĩ nomo nĩ angĩamenyire njaga. Mũndũ ũgathenga mwĩtĩo kaga, taitũ ciothe igathenga, marĩtwa mothe manene magathenga, roho wa Ngai akona handũ thĩinĩ wakwa. Na Ngai nĩ ngwenda, nĩ ngwĩrirĩria mũno mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa thire, nĩgetha roho mũtheru one handũ thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na twĩ kamũraini ka mũgwanja. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo roho aratwĩra rĩ, roho wa Ngai nĩ ekũiganĩra thĩinĩ witũ na mũndũ ũyũ. Rekei tũthengie mũndũ thĩinĩ witũ, rekei tũthengie mwĩyendo thĩinĩ witũ. He hĩndĩ ĩmwe twacereirwo nĩ mũndũ ũmwe, twĩna reverend kũrĩa kanitha-inĩ njatha-inĩ. Mũndũ ũmwe mũnene mũno, akĩnjĩra agĩtwĩra ngũkaga ngwendaga kũmuona, na nĩ nyuĩ nyuma na bata na inyuĩ. Tũgĩkĩaria ũrĩa twakĩaririe, agĩtwĩra ihe
nĩ ngwendaga mũke capa gwakwa nyambĩrĩrie kũmũrĩhaga inyuĩ mũno mũno we Reverend Rachel, ndĩmũheage mbeca nyingĩ mũno, ngamũgĩra na ngamũinũkia. Mũtũthomithagĩrie kiugo kĩa Ngai gwitũ nyũmba, tondũ niĩ time ya gũthiĩ kanitha ndionaga. We mũgũthiĩ mwĩke mathabu Ngai witũ nĩ Ngai, tũtiamwĩrire ĩ kana ca, tondũ tuonire hena kĩndũ kĩrenda kwamba gũthengia thĩinĩ wake na hena kĩndũ arenda kũhanda thĩinĩ witũ. Rĩu nĩ gũthiĩ mahoya-inĩ, nĩ mĩaka hakuhĩ 7 tũtarĩ tuonana. Kĩra Ngai tũtigithũkanie na roho ũyũ, tũtigithũkanie na mũndũ ũyũ. Ũguo rĩu njikarĩte haha ngathiĩ ngathomithia gwake, mũtumia wake na ciana na mũirĩtu wa wĩra nake, tũtigage gũtinda atĩ tũtuĩke atĩ no makanitha-inĩ. Kĩhoro ũcio kinya hau, Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ ũkĩraga njano ũkaira nginya kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo kuona mwanake ũrĩa wakorire Jesu Kristo akĩmwĩra nĩ ndĩmũhũri biacara mũndũ gĩtonga mũno, niĩ ndĩ mũndũ mũtongu, tanjĩra ũthamaki ũcio wa igũrũ nĩ wa mbeca cigana, tanjĩra ũgũragwo atĩa? Kũu gũtirabatarania kĩndũ. Nĩ wĩhingaga kĩarĩ kiumia, nĩ ũĩ maathani, maũndũ mothe ũkĩmoĩ, no mũndũ nĩ ũrakũhatĩrĩria nĩguo ũragiria umeranie ngoro na Ngai. Mũndũ ũcio Mwathani arogocwo. Nake Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra, okay, gĩthiĩ wendie indo ici ciaku ciothe ũhe athĩni. Muso yakwa he mũthĩni na thũkũma getoro, milioni ciakwa ciĩ mabengi he mũthĩni na thũkũma getoro. Kiugo kĩu gĩtihunjagio mũno makanitha-inĩ, na gwitũ tũtihunjagia itonga itikore kanitha-inĩ, atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩre tonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Nĩguo tondũ tonga nĩguo ũingĩragia mũndũ thĩinĩ wa mũndũ. Thahabu na fedha na ciũmbĩtwo nĩ Ngai nĩcio cingĩragia mũndũ thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Mika nĩ arĩ na maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Haya atĩ kĩ nyendie indo ciakwa he athĩni, niĩ gĩthire wa nding'ũri, atĩ ingĩka atĩa nĩgetha ngona ũthamaki ũcio wa Ngai? Ũgũragwo kũ? Ũigĩtwo thoko ĩrĩkũ? Nĩ mũndũ ũraria, na tondũ ũracucwo no gathengio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha mũndũ ũyũ thengia Roho wa Ngai aiganĩre, icokia ihoreru, thiĩ wendie indo ciaku nengere athĩni. Thiĩ wendie indo ciaku ũgaĩre arĩa matarĩ nacio. Nĩ iria ingĩ ũtware makanitha-inĩ na iria ingĩ ũtware kũrĩa. Ũhoro ũcio ũkaritũha. Rĩu thikũ ici nĩ twagarũrire kiugo. Itonga nĩcio ciendagwo kanitha-inĩ na nĩ njega, na ndirĩ na itonga iria honoku na itarĩ na ũniĩ thĩinĩ wacio, tondũ nĩcio igũraga microphone iria njega,
nicio ciaka makanitha wega na magekira tiles gwitonga ni njega. Ithuĩ tukirwo mathie Jesu Kristo akiuga mathie makarore athĩni, ithuĩ turenda marore kanitha. Nĩ kwa mũthĩni ũgĩthie ndũgũthie na kĩrĩndĩ na ndwĩhũrĩrwo karuheni atĩ nĩ ũheire ka mũthĩni mũtu tigana rĩu cio mithie kĩiyũrĩte kũndũ guothe rĩ no nginya ngĩthie kũheana na hau nyonanie rĩ. Bwana asifiwe sana. O mũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca, nĩ thahabu, nĩ fedha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ke twambe tũheo rwĩmbo anga nĩ twaririe mũno. Kinya iguru ni joe no ga otana ni jirigirire gikeno yakwa
nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ atwaũre ũmũndũ, na ũmũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca. Na nĩ twerwo hau nĩ mũndũ ritũ Jakubu nĩ amari, nĩ Jakubu 5 atĩ inyuĩ itonga ici rĩrai mũkĩanũkaga. Ũthome James chapter 5, ũthome yothe. Bwana asifiwe sana. Okorwo ndirahĩtia nĩ Jakubu 5. Itonga irerwo irĩre ikĩanũkaga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya ũmũndũ. Tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya ũmũndũ, tondũ nĩ ikũgiria Roho Mũtheru wa Ngai, haleluya, one handũ thĩinĩ witũ. Ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra. Itarora mwĩtĩo ũrĩa ũkoragwo naguo nginya gwaku mũciĩ, mbere ya mũthuri waku, mbere ya mũtumia waku, mbere ya ciana ciaku, mbere ya andũ anyu. Moigaga haiya nĩ mũwitũ ndahakagwo macũrũ. John Kahege witũ ndahakagwo macũrũ. Nĩ meregetwo. Ũcio rĩ, ũcio akinyagwo kahora. Make meka ũrĩa rĩ, mahora rĩ, maheha rĩ, githĩ mũtikĩ ũrĩa mũkĩaragia. Nĩ spirit ya pride. Na Roho Mũtheru wa Ngai ndekũhingũra matũ ũigue ũrĩa Roho arera makanitha wĩna ũmũndũ, ndĩna ũmũndũ. Ndĩna ũmũndũ, ndingĩigua ũrĩa Roho arera makanitha. Tũrĩ o hamwe ndungata cia Ngai, kaĩ mũkomire? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũraigua to kũhota kweheria ũmũndũ thĩinĩ waku. Na reke ngwĩre nĩ rũgendo rũraihu, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrabatara kũmenya. Na nĩ ũĩ we wĩ mũndũ very straightforward. Nduonekaga ũtharia-inĩ, nduonekaga ũmaraya-inĩ, nduonekaga njohi-inĩ, nduonekaga maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ ritagĩrĩre. We ndũthiaga ndaci, ndũthiaga makinya ndaci-inĩ, we ndũkoragwo kũu. No ũmũndũ nĩ ũragiria Roho Mũtheru wa Ngai onekane thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ na ũmũndũ ũrĩa ũrakũgia. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka ndungata cia Baba. Tigai kũmaka, rekei tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, nĩgetha tweherie ũmũndũ ũyũ. Na wĩĩte na rĩtwa ũgĩthiri ũrĩa ũngiaga Ngai ũthengerie. Ũgĩthiri ũyũ ũngiaga Mwathani ũthengerie niĩ, nĩgetha Roho waku Mũtheru one handũ thĩinĩ wakwa. Na nĩ twaririe nginya na ũhoro wa Mohabashi ũrĩa ateithĩrĩirio nĩ ndungata ya Ngai kwehererio ũmũndũ, na akiuga mai no wa maya. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũmũndũ nĩ ũrabatarania nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai onekane. Ũmũndũ wathengio thĩinĩ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Mohabashi, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kũbatithia batithirio, na Roho wa Ngai agĩkorwo arĩ igũrũ rĩake. Ũguo Roho wa Ngai ũraikara thĩinĩ wa andũ arĩa matarĩ na ũmũndũ, nĩgetha tũhote gũthioma thiomi cia igũrũ irekereirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ ngwĩririe atĩrĩrĩ, we nĩwe Ngai ena bata nawe, niĩ nĩ niĩ Ngai ena bata naniĩ, na nĩkĩo aratũma tũigue maũndũ maya. Na tũkĩiguaga maũndũ maya, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũbatiĩ wĩcirie
na wĩyũrie na ũcokerie Ngai ngatho ũmenye Ngai nĩ akwendete tondũ nĩ ũkũmenya maũndũ marĩa ũtaroĩ na niĩ menye maũndũ marĩa itaroĩ tũthomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kamũraini ka mũgwanja na nĩ ndamwĩrire tũtigakorwo na ihenya haha makanitha tondũ tũtirĩ tũroima nja ya makanitha tũtirĩ tũraingĩra thĩinĩ wa makanitha tũrĩ hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai twatũrĩkia gũtarũra hekarũ ĩno ya Ngai twamĩtarũra tũhonokie andũ a Ngai tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ haha makiuga nĩ mekwenda kũhonoka na thimũ-inĩ ĩno andũ thikĩte mũno inyuĩ nĩ ngwenda kũhonoka nĩ ndona niĩ ndirarĩ mũhonoku Mwathani arogocwo tondũ nĩ wona mwĩtĩo waku ĩtanjĩra atĩrĩrĩ we mũndũ wa Ngai tanjĩra atĩrĩrĩ wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ wanyita mbeca ũgarũrũkaga nĩkĩ roho ũcio nĩ tũkũũthoma nĩ tũkũũkũrana wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũguo ai kuma wagĩa kanyamũ kũrĩ andũ ũtageithagia nginya nĩ wacenjirie walking style nĩ tũkuona hinya wa mbeca Bwana asifiwe sana na nĩcio iragiria andũ moimĩranie ngoro na Ngai tondũ nĩcio irendia spirit ĩrĩa nene ya mwĩtĩo ĩ mbeca-inĩ na mbeca iciaraga mawaganu na nĩcio nyina ya maũru Bwana asifiwe sana na nĩkĩo rutaga ũira ũkoiga nĩ ndingĩhota gũikara itarĩ mbeca mbeca nĩ njega we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndakwĩra ici mũreta maguta ma ngoro ici nĩ tũgũthoma ũhoro wacio tũcimenye toria wagĩa ona tiga mbeca ndakwĩra atĩrĩrĩ woimire gĩcagi haha Gĩthũngũri ũkiuma Naivasha na gũkũ kwa Lilian Njeri wa Gakubia ũgĩũka gũkũ taũni ũkĩambĩrĩria gũikara haha Zimmerman kwandĩkwo wĩra wa nyũmba na warĩhagwo 3,000 tatara pride ĩrĩa wagĩire nayo ũkĩinũka mũciĩ na mũcara wa 3,000 nginya tũrĩkarora kwenda tũke tũkũgeithie tũgĩgwĩtaga madam nĩ hinya wa ciringi Bwana asifiwe sana Jika na nĩ twanyita rĩu nacio mbeca tũkwamba tũcige kando na mbeca ici rĩ ũmenye nĩcio mwĩranagĩra wĩra-inĩ wa Ngai na mũkaga kũruta tiwe wendaga kwaga kũruta nĩ ũcinyitaga ũguo karĩrio nĩ force ĩngĩ rĩu ũrenda ũrute okay kaya andũ nĩ akĩĩgu mbeca ikwaragĩria na ũngai ũrathimwo nĩ Ngai kĩrathimo gĩaku coke ũkĩroria kanitha-inĩ ũreciria Ngai nĩ egũkũrathima rĩngĩ we tatara step ĩrĩa ya mbere wamĩkire ũkiuma gĩcagi kwanyu ũgĩcoka na wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba rĩ kana wakĩandĩkĩtwo wĩra wa samba boy rĩ wacokaga na style ĩrĩkũ kwanja wĩna 2,000 tu na ũigĩte 1,000 ona ũrĩte ciothe tigiti nĩ 800 ma gũcoka ona ũngĩhoya ũkĩbũa nĩ mũndũ ndũngĩmũhe na nĩ wagĩkĩra mamwanyu gacukari na wamũgũrĩra karĩthũ tambĩrĩria gũcokia meciria na kũu tacoka na hau thutha okay atareke tũhũthĩre arata akwa me haha me mabũrũri ma nanja Steven Muguti na Ellen Mushene na arĩa angĩ a Njeri na Agnes Kimani inyuothe githĩ mũtikĩrĩ ho na nĩ modelito mũrĩega Mwathani arogocwo ũkĩingĩra ndege rĩa mbere rĩ
ukiingira ndege ya mbere ugithie ri ni wenyihitie kaingira ndege ya keri ugicoka Kenya urenda utungwo nginya ni cucu wanyu tondu ni hari roho wathagiririo mbeca-ini na muno kigongona kia mbeca kinene igikoragwo kuria ithondekagirwo gutikoragwo kigongona kia Ngai mbeca ni ubatie ni gucitherithagia amen no hau ni turigikinya hau no tugoro na mahiga nithi mwathani arogocwo ukiingira ri ndege ugithie ri ona ndukire andu makuhete budget mawona wakinya UK ungigathie ma utungane mana kabeti kega moka ndumira ndakwira atiriri oma ndakugurira kabeti na gutumire euro na gutumire wenyihitie muno ugicoka gukari we ugikinya airport ngikugira airport urathikia ndege ciurite takia muirore muinamu Bwana asifiwe sana ti kwenda gwaku no wahota gucontrol omundu ni gucontrol nginya mbeca na nigo ingiona nduracibatara nigo gucaragia uyu taratwenda ni waku tukwiringiriria hariwe no ngigeta maya mbeca nigo guthengera iguthengagira hau ni turiaria tondu tiho tuma uhoro-ini wa umundu tona topic ya mbeca tuteithitio ni roho mutheru wa Ngai ni ndito muno no itume nginya no hingirwo kanitha we iyo no itume nginya uhurwo ni ahunjia na mahiga habara tondu ithuothe tutiratengerania na mioyo turatengerania na sadaka turatengerania na mbeca turatengerania na fame ni gukwira hinya uria wi thiini wa mbeca no honokio no ni Ngai waciumbire thahabu na fedha ni ciake Saitani ndi gucitunya na kia hinya tonio ini kio kiria kiohaga mundu meciria ndigi ici ciothe ni tugucituanga nigetha roho mutheru wa Ngai akorwo ari thiini witu taustaneri monyeri tajira mana twarie ma woimagara woka Nairobi ria mbere ugicoka gicagi wacokaga na style iriko na ringi wari na magana meri maite sikwenda haleluya gukenania andu aria mahetwo kumenya tondu matikuhotwo mbara-ini na wakorwo ni wahatiririo hau mwena-ini wa mbeca uge amen uguo niguo kuri haleluya Ngai witu amurathime muno na mwike wega na tukure umundu-ini nigetha tutaukwo na roho mutheru wa Ngai one handu thiini witu twi thiini wa Revelation 2 na twathoma tuoka mariri ka mugwanja tutie turathema hau tondu guku no nginya gukunuke uria roho wa Ngai egututeithia no nginya tugie na muiguire wa kiroho tugie na mutaukire wa kiroho nigetha roho mutheru wa Ngai one handu thiini witu Ngai witu ni mwega Ngai witu ni aritha Bwana asifiwe sana angi moimagara maragia ciengi na matiui tau ni John majukaga na mamu wao na shengi hau unajua huyu buyu hapatanishi no anita luna le duboy asio niega magiciarirwo githweri-ini unajua huyu mzee hapatanishi kitu hashikiranda na hivyo ni mwana nani no anita we na rada guthi kwaria githweri gicagi-ini ugathie tondu ni here forona umite ni umundu Bwana asifiwe sana Ngai turubuyokeku Ngai amurathime na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe no tuguthie na mbere na kurutwo ni kiugo kia Ngai na twi thiini wa kuguuririo na twambite guthoma ari ithui twambe twimenye na twitaukwo na gwiciria ni twanyita uhoro wa umundu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana niguo majira askanishi rada huyu mzee unaonaje Johnny
njigua kimwe kimwe. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ kĩroko Ngai witũ atwĩhokera kuma thaa 10 nginya thinacara nĩgetha tũgĩe na mahoya ma rũcinĩ, na Sunday nĩ weroka tukanyitanĩra na inyuĩ niĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangari kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Tugakorwo kũu ona hema-inĩ ya gĩtũngano tugakorwo kũu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Bye bye.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theine wa Akorinitho wa keri 4 muraini wa gatandatu ikauga atiriri Ngai uria oigire utheri ni uthere ndumaini nowe watumire utheri wake uthere ngoro-ini citu niguo utume tumenye riri wa Ngai o riri uria ukengete uthiini wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui theini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe theini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Ni ndaguthathaia uri haku atheru, ni ndaguthathaia uri gitaini giaku githeru, ni ndaguthathaia muthamaki uri tha muthamakire waku ni mutheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai uthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.